Tagwo Muigai wa Njoroge no turirikanagia uhoro wa mutharaba-inĩ na haria Jesu akiugire it is finished. Yes. Koguo meaning that mathina maitu mothe mathira ni mathira na thiri uria wothe twari naguo akiurihira hau. It was fully paid. Yes. Kaona waigire it is finished. Yes, yote yameisha. Asante sana. Na nĩ wega mũndũ ũikaraga agĩtĩkĩtie na akĩmenya ũguo atĩ angĩkorwo wĩ mũkristiano nĩ wega ũikara ũkĩmenyete atĩ Jesus did not die in vain. Yes. Ĩtagũkĩrĩrwo magĩciragia he died in vain. Yeah. Nĩ wega gwĩtĩkia atĩ he did not die in vain. Yes. Na ndarĩ ũndũ mũnene tu Kristo endaga ũikare tu ta kwenda gwake. Wende Ngai na ngoro yaku yothe. Yes. Na meciria maku mothe. Na muoyo waku wothe. Ũcoke wende mũndũ ũcio ũngĩ ũtara wĩyende. Wĩyendete. Rĩu kau nĩ kaũndũ ga kũremwo rĩu. Tũ maũndũ tũ twĩrĩ tu. Twĩrĩ tu. Ũremwo. Maya ikũmi na matiakĩrĩ maingĩ mũno. Ũkũremwo no macio tu na nĩ matũmire agĩkua mũtharaba-inĩ rĩ. Just those two. Yeah, and you are good to go and you'll be there in heaven. Yes. Yeah, you'll be there in heaven. In heaven. No rĩu kaingĩ na kaingĩ nĩ ngĩkwĩraga ũcio mwĩtaga wa kĩroho na mamu nĩ maregaga rĩngĩ na rĩngĩ gũkũhe ũhoro wa ma. Makoya ndeto iria irakũbĩba thaa icio. Ndarakwĩraga thuri. No ona twathiĩ kũrĩa igũrũ. Twathiĩ kũrĩa igũrũ. Gũtikarũgamagio gũkerwo atĩ ũcio nĩwe wetagwo Kata. Akoragwo gwa Kameme. Na maingĩraga thinacara nginya thaa inya cia ũtukũ. Mena mũthuri ũngĩ twetereire oke. Ũtigakorwo ũguo. Aza. In fact, Kristo ahũthirie maũndũ maya mũno. I think it is in Matthew 25. Aigire atĩrĩrĩ. Ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mũhũthũ mũno. Hagakorwo harĩ atĩrĩrĩ. Inyuĩ ikarai mwena ũyũ na inyuĩ ikarai mwena ũyũ. Tondũ ndarĩ mũhũtu mũkĩhe kĩ? Gĩa kũrĩa. Gĩa kũrĩa. Ndarĩ mũnyotu mũkĩhe kĩ? Gĩa kũnyua. Ndarĩ njera mũgĩũka kũndora. Ndarĩ thibitarĩ mũgĩũka gwĩka atĩa? Kũndora. So what does that tell you? It is telling you about service to humanity. Yes. Because service to humanity is service to God. Yes. Hatirĩ handũ Kristo akaiga atĩrĩrĩ atĩ waikara mwena ũyũ tondũ nĩwatongoririe gwaka kanitha. Atiĩragwo ũguo. Aca. Atĩ ndiarĩ na gwa gũkoma ũkĩnjakĩra kanitha. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ndũkanahenio. Koguo na makanitha maya ũrona mokagwo manene rĩ. Icio nĩ nyũmba. Icio nĩ nyũmba. Wanyita? Yes. Ũhoro ũrĩa mũnene nĩ ũcio ũigua ndakwĩra. Hatikerwo atĩ anga ciathire ciaikũrũkire. Rũgano rũnene nĩ rũu. Na nĩ hagakinya handũ nginya ũmũrie atĩrĩrĩ. Ai, we nawe rĩ ndũratũhe ũhoro ũrĩa kũrĩ. Ithuĩ tũtiakuoni? Tũtiakuonire. Tũtiakuonire. Nĩ rĩ warĩ mũhũtu ngĩaga gũkũhe gĩa kũrĩa. Tondũ ndiakuonire. Nĩ rĩ warĩ mũnyotu ngĩaga gũkũhe gĩa kũnyua tondũ ndiakuonire. Warĩ njera rĩ. I never saw you. Yes. Nake akamera atĩa? Atĩ ũmwe wa macio mwekeire acio nĩ niĩ wekĩire. Nĩ niĩ wekĩire. No rĩu andũ mathiaga to extent ingĩ ũrigagwo what is their problem. Yeah. What is their problem? Yes. Rĩu nĩũtinde gũkũ fastithĩtio na kwĩna andũ ahũtu na ũramahe kĩndũ. Ayo nĩ kũrega ũrarega kũrĩa. We nĩ kũrĩa ũrarega kũrĩa twambe fast. Thiaga irima-inĩ na ngurunga-inĩ. Wĩ ngurunga-inĩ thaa ici na ina makũnia manene ma mbembe igathũkĩra nyũmba ũtakanina. Karumbeta gacoka kauguo. Andũ nĩmakoraga na mũingĩ mũno. Na nĩkĩo ngwĩraga gũtirĩ ũndũ mwega ta gwĩthomera kĩ? Kĩrĩkanĩro. Kĩrĩkanĩro. Na ũmenye kwa Ngai gũtirĩ ignorance. There is no ignorance. Yes. Ĩreragwo atĩ has no defense. Maũndũ mothe nĩ ũĩ tondũ wĩ muoreru oro. Na Ngai agatonya thĩinĩ waku. Kĩrĩa wekire nĩ kũmũingata wekire atĩa? Wamũingatire. Na mehia maku. Tondũ ndangĩikarania na nyũmba ĩmwe na kĩ? Na mehia. Ndarĩ thiritũ na mehia. Nĩwanyita? Yes. Akĩona reke eke atĩa? Aikare kando, we wĩyathe na wĩke ũrĩa ũkwenda. Mwatũngana kũrĩa rĩ. Nĩ ndarĩ mũhũtu. Thikĩrĩria nĩ ndakwĩrire ngĩkwĩra atĩrĩ hatirĩ handũ mũndũ akegwatia because tondũ thĩ ĩno ndĩrĩ yagĩa na vacuum ya Ngai. Ndakwĩrire from the word go. It was God the Father who himself used to come. Magaikara thĩ. Biblia yugaga wega mũno nginya hĩndĩ ĩrĩa Adamu ehirie, God the Father used to visit him. Yes. Magateretangaga. Nginya akĩmũria kagũthirie atĩ ũtaranjĩtĩka. Akĩmwĩra ndĩ njaga. Kĩmwĩra nderora ũguo. Ndĩrona ta ndĩcaga kuonwo nĩwe. That was God the Father. Wajita? Yes. Na ũiguano ũcio ũgĩthũka. Na Ngai akĩaria na andũ ake for the longest. Until Jesus Christ came. Yes. For another 33 years. He was here. Agĩtũcokia thĩinĩ wa kĩ? Wa ũiguano witũ na Ngai. Eventually we crucified him. Yes. Nake athiĩ aigire atĩa? Augire atĩrĩrĩ, ndiramũtiga moko matheri. Ndamũtigĩra roho Mũtheru. Amũikaragie. Koguo rĩ, mũndũ gũkorwo atarĩ na Ngai nĩ wendi wa wake. Nĩ wendi wake. Gũtirĩ ihinda kũrĩ gwatuĩka atĩ gũtirĩ Ngai ithe mwana ngoro. No kamaka mũno tiga no kũrĩa itakĩũĩ ũrĩa gũgakorwo gũikaire tondũ ndiũĩ wega ko andũ nĩ makagwetwo na mahĩ na kĩrĩa na kĩndũ gĩtagwo na marĩtwa. Ũmake mũno wonete mũhunjia wanyu akĩhĩa. Nawe mũhĩe nake. Ũkariga ũkaigua othe muorĩte njĩra. Na nĩwe mwarũmĩrĩire. Na nĩwe mwaumĩte thutha. Na gũtigakorwo wĩthomere maandĩko. Ndarĩ mũhũtu. I think it is. Ndwahaire gĩa kũrĩa. Ndwahaire gĩa kũrĩa. Ndarĩ mũrwaru ndwokire kũnyona. Ndwokire kũndora. Ndarĩ njera ndwokire kũndora. Yes. Na kwĩ arĩa makerwo just because ya maũndũ macio tu. Makerwo ingĩrai ũthamaki-inĩ wa kĩ? Wa Ngai. Wa Ngai. Na waya angĩ marauga ĩhĩ tũtiakuonire rĩ. Merwo kabũra. Ingĩrai kamũrango kau. Inyuĩ mũratonyera kamũrango. Ũtuĩkaga nĩguo mũnene biũ. Tonyerai kamũrango kau. Mũcomokere mwena wa mũndũ wa mũcengi. Agwetereire. Ĩndia akĩrĩ hau. Tũmaũndũ tũtũ tuonaga petty petty. Simple things. Na nĩ harĩa wĩragwo atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩ, nĩ marĩa ti marĩa wĩkaga ũkĩonagwo. Ti marĩa wambaga gwĩta social media. Ti marĩa wĩkagĩra gũkũ ũguo atĩ twĩkagĩra gũkũ ũguo Facebook na kũrĩa kũngĩ. Nĩ maũndũ marĩa tu wĩkaga o ũrĩa Kristo oigire atĩ reke guoko gwaku kwa ũrĩo gũtikamenya ũrĩa kwa ũmotho kũreka. Kana guoko kwa ũmotho gũtikamenya kwa ũrĩa kũreka? Kũreka. Ti maya ma kĩrĩa ma twĩtaga ma gũcaria likes. Na ma gwetha tap tap. Yes. Ĩno ya kĩrĩa na ma lions. Ti macio. Aca. Aca. Tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa wĩkagĩra hitho-inĩ. Ũkona Kristo mũhũtu. Ũkamba kũrega gwĩta mũndũ waku wa kamera. Ũkahe mũndũ ũcio kĩ? Ũteithio. Ũteithio. Mũndũ mũrwaru. Ũkahe mũndũ ũcio kĩ? Ũteithio. Ũteithio. That is it. That is what the Bible says. Thĩinĩ wa Mathayo, na ndirahĩtia ndĩrecia nĩ 25. Nĩho hau. It's Matthew 25. Na githĩ tiguo mũthoni? Yes. 25 from 35. Ndarĩ mũhũtu. Wanyita? Rĩu nĩ raithi mũno mũkĩheana nyina wa Ngarĩ. Tondũ mũtirĩ mwathoma hau. Mwĩciragia gwaka makanitha nĩkuo gũkamũtwara na kũhakithia rangi nĩkuo gũkamũtwara kũrĩa. Na andũ na metagwo atĩa mababaĩ maku maragwa thĩ. Ketha mũndũ mũhũtu. Ndũkehe mũndũ. We rangu ndwakumbagĩra Sunday na Saturday mũkahake kanitha rangi. Mũkahĩa tu. Mũndũ agĩe na awakening na realization ya maũndũ macio. Ti maũndũ maya manene wonaga. Aca. Kanitha-inĩ anga nĩwe ũrarutire mbeca cia itĩ nuthu. Nĩ wega. Na hatirĩ na thĩna. Yes. Nĩwe ũrekire atĩa? Ũrarutire. Ũrarutire. Kanitha ũcio tondũ wĩna ciana itarathiĩ thukuru rĩ, wĩna andũ ahũtu rĩ, kwĩna andũ arwaru rĩ, nĩ ũthiaga kũmarora. That is what Christ is asking. Tondũ hatirĩ handũ Kristo aigire atĩ na mwaka kanitha mũkaiga itĩ. Hakusema hiyo. Aratwĩra tu tũrore acio less fortunate. Na ndakwĩria ngĩkwĩra atĩ ona in the book of I think it's the book of Judas. Nĩ yugaga wega ũhoro wa ũndini ũrĩa mwega. Ũndini ũrĩa mwega. Religion. Ũndini ũcio rĩu ũrĩa mwega nĩ ũrĩkũ? Ndarĩtie atĩ ũhoro atĩ wa gũthiĩ hija. Ĩtagwo hija. Kana andũ. Pilgrim. Hajj anga andũ. Pilgrim icio. Hatiarĩtio hau. Na maundu maria murabanga mwi PCMF. Guthie games. Na kiria etagwaja guthiagwo rugendo ruru ruthiagwo kuria Israeli. Israeli ti macio. Ugathie Israeli na ciro kahia. Ngianya kuria Kristo athinagirio. No, you know, I love the Bible. No, I didn't be able to about maria ithomithagia mundu. Maundu very basic. Yes. Very basic. It's complicated. It's not. It's not. Aria matuthomithagia kuma nio macomplicataga nigetha utindage hau. Na magakwira na magakwira wi mwana no nginya wikare runyondo-ini. Na magakwira rwimbo rwa tonywe iria ria kiroho. Tũcamia tugi wa Jesu. You burn in hell. Maundu very simple, maundu very basic. Riu thina wa uheani uria riu ukoragwo kuo na no mwega. Riu ningi naguo karegana na ki? Na uria kirikaniro kiugite. Na uria Bibilia iraiga koguo ndura count. Ukarega gu count. Tondu ukinyita Ngai githua. Aca, hapana. Higa amekata? Amekata. Amekata. Riu tu maundu tou basic ati wina mboco hau. Ũgea mũndũ. Igathuka. Kaba irio nĩ mboca. Na andũ aigana manĩkaga mboco ikombũka mboco ũgacoka ũkaigua ciĩrwo no iteirwo mũgũnda. Imere maitĩka. Na ũgacoka ũkaigua atĩ icio nĩ kũriganĩra ciariganĩire. Cirariganĩra atĩ andũ marĩ o ahũtu. We need to teach ourselves. Tondu maundu maya nduri hingo ũkerwo nĩ mũhunjia waku. They will tell you. Yes. They want to be you to be there. Nduikarage hau ũguo nigetha agathomagĩra tũraini tũrĩa tũgũkũhĩngĩca. Akwĩrage tu ũhoro wa taithi. Na kanitha mũraka anga na ndũĩ. Ũgũtaithi na ũkahĩa. Tũtigane nayo. Ndirauga mũndũ atigane nayo. Ndirauga mũndũ atigane nayo. No nĩ ũgũtaithi na still you burn in hell. It does not count. Maitũ rĩngĩ twĩhocagia hau taithi. We nĩ ũramenya maũndũ macio Kristo amaragĩria rĩu e igũrũ. Aramaria rĩu e igũrũ. Yes. Na nĩwe mwene. Ũrauga atĩ ndarĩ mũhũtu. Nĩwe mwene ũcio ũgakora. Na ũmenye atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa cira rĩ, there is Christ ũrĩa ũgakorwo e advocate waku. Then there will be another person there. Yes. Who is known as the devil. The Lucifer. Yes. Rwanyita. He will be prosecuting you. Ona ni akauga ngoria ta inyanya ciathũkĩire gwake na ndangĩhe mũndũ. Nĩ akauga Jesu akwĩra atĩ ndarĩ mũhũtu ndwaheire gĩa kũrĩa. Nake mũtungatĩri waku agakwĩra ũskipu irio cia mũthenya ũmwe nĩgetha tondũ ngari ya mũtungatĩri ndĩrĩ mbeca itiraigana. One. Nake Kristo nake mũcukani akaiga atĩrĩrĩ, na githĩ ndũrona ona nĩ wagerire hau na ndangĩkũhe kĩndũ. Nĩ mũcukani ũraigo. Jesu. Na kwa irio nake macokire gũte mboco icio ciothe mũgũnda. Aya safi basi. Atea wacha kusingizio. Wacha kusema haungenipata. Siegwatio. Sigakuga ndionekaga. Ndonekaga ndari muoneki. Yes. You are my sister. Yes. Mlikuwa na urafiki naye? Ukimuuliza niko wapi? Ulikuwa na namba yangu? Yes. Sasa wewe ni kubafu tu. Umesurura, umesurura, umesurura. Saa hii sasa ndio unanitafuta. Kwa nini unitafute saa hii? Yes. Na akamuthuri ũcio akamwĩra ndingĩrĩrwo na ndarĩraga ndĩ mwanake. Aca. Ĩ nĩ gũkwenda. Na andũ acio makoragwo me very audacious tondũ wa rĩrĩ. They will still come. Yes. Nĩ macokaga magoka ona kwĩ mahikaga makahika biũ nawe ũkahikania. Na magacoka na magaikara. Kwao gũkarunda. Yes. Magagĩteo. Tabaka no ũthikagĩrĩria mũndũ agĩgũikĩria mistari. Tondũ nĩ mwarĩ na kaũndũ mwarĩ nako ũtahikanĩtie nake atahikĩte. Yes. Nĩ athiĩ nĩ ahika acoka athiĩ ateo. Eddie. Kana mahĩngĩcana na mũrũme. Makoragwo magĩthaka mũthako ũrĩa wĩtagwo geria mũnyaka. Money on the box. Ũcio nĩguo makoragwo magĩ na nĩ ũĩ. Ĩna nĩ oru ĩ. Akakwĩra. Very dangerous. Acio maninĩte athuri me mĩciĩ na magathũkia nginya iko. Ĩ. Very dangerous. Dangerous. Ĩ. Usikaicheza nao watu. Ĩ tondũ okaga ena agenda ĩmwe tu. Na ũmenye nĩ mũndũ wĩna experience. Ĩ. Nĩ mũndũ wĩna experience. Ĩ nĩ oĩ kĩrĩa rĩu aroka gwĩka. Arakĩmenya. Ĩ. Yes. Yes. Ena experience ya kĩhiko nĩ nĩoĩ Ĩ. kĩrĩa kĩagire. Yes. Thĩinĩ wa gĩake na agecirĩria mũno na gĩaku nĩ kĩagĩte. Ĩ. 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 Nĩgetha eke atĩa? Erwo nĩ hũngũi. Ĩ. Kana matigane. Yes. Nĩũkuona? Ĩ. Koguo rĩu nĩegũka na kaũndũ keho na hĩndĩ ena mbĩgĩga ya ciana igĩrĩ. Ĩ. Agĩcoka njimu. Ehe. Nĩwakĩona. Ĩ. Agakĩnina ndeno ĩtagwo ya ciana. Yes. Nĩwamĩona kametagwo maguta ma ciana. Nĩ maguta. Ĩ. Akanina macio. Ĩ. Acomoka ũguo reke ngũteithie ngwĩre. Ĩ. Angĩkuorota gwaku nĩ kuora. Yes. Mm. Ĩ angĩgũtu atuĩke atĩ nĩ ekũnyitĩrĩra we. Rĩu we Ĩ. ũcio no akũmirwo nĩ mũraika Mikaeli ũrĩa akũmire Caitani Ĩ. hĩndĩ ĩrĩa arũagĩrĩra muoyo wau wa Musa. Ĩ. Hĩndĩ ĩrĩa etagia muoyo wa Musa. Ehe. Rĩu we no ũkũmĩirwo ũcio nĩ Caitani. Ĩ. No, they are wicked. Yes. They are, and let me tell you, they are dangerous as you speak. Ĩ. Yes, as Ĩ. you say. Mm. They are dangerous. Yes. Acio ti mũcetho. Ĩ tondũ nĩ akoragwo oĩ ona ihinda rĩrĩa mwaikaranĩtie nake Yes. nĩ agũthomete we. Ah, nĩ kujua. Yes. No rĩu tondũ nĩ gwakĩha rĩ. Ĩ. Na nĩ kuoma rĩ. Mhm. No karora maũndũ macio nĩ merehaga tu naturally. Ĩ. Ĩ. Kaingĩ na kaingĩ nĩ macokaga kũgeria mũnyaka. Ĩ. Ĩ. Ona no igua ona anake wanakĩigua andũ ona gũkũ mũndũ akiuga gũkũ niĩ maũndũ marĩa niĩ ngereirio nĩ mũndũ ũcio njũragia anyumire nakũ. Kekwĩre. Ĩ. Rĩu athuri nĩ mahingũkaga manyuanyua. Nĩ maragia. Ĩ, ona kũra niĩ ndiĩ kũrĩa anyumire niĩ reke ngwĩre, ngeretie kũmũte ndarateka. Ndũngĩhota. Ena experience. Atĩ ngeretie kũmũte. Ĩ. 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 Rĩu atũmĩte nginya gwakwa gũthũke biũ. Ĩ. Ĩ, na ngeretie ũrĩa wothe ingĩka ndĩmũte. Nĩ kwaremire, ndaremirwo. Ĩ na he ũngĩ wanjĩtĩte. Mũthuri kana mũtumia. Ĩ mũthuri. Ĩ. Ĩcaiboka. Ĩ. Arenda kũinũka. Ĩ. Ĩ. Yes. Arenda gwĩka atĩa? Kũinũka. Kũinũka. Ĩ. Na ũrĩa menake marĩ nake tene. Ĩ. Agĩcoka makĩhĩtania kũu arĩ. Ehe. Akiuma kũu agĩũka na ciana igĩrĩ. Ĩ. Onake agĩkira akiuga "Ah, ona mangĩgĩtinda makiuga mũcoka nĩguo ũitaga andũ rĩ. Ĩ. Reke ũyũ. Reke Reke ũndĩe. Reke ũniti. Rĩu arĩa makinyanĩtie rĩ. Ĩ. Rĩu akĩnjĩta rĩ. Ĩ. Anjĩtaga thaithe ũcio. Ĩ. Ĩ. Yes. Na niĩ ndakinya hau. Ĩ. Na mũkorire akĩrĩra. Ĩ. Ĩ. The lady now. Yes. Ĩ. Atĩ tondũ ũyũ nĩ arenda gũthiĩ. Tondũ nĩ arenda gũthiĩ. Ĩ. By the way na akarĩra kwanja arĩraga akũmeire gĩthũri gĩa ũcio. Ĩ. Ĩ. Ngĩigua ũcio anjũria atĩrĩrĩ. Rĩu nawe manse mũkono haha ũngĩka atĩa? Ĩ. Ĩ. Yes. Wona haha ũngĩka atĩa? Ĩ. Ndĩramwĩra inũke. Na niĩ nĩgetha thiĩ tondũ rĩu kũrĩa gwakwa rĩ. Ndĩna thikũ igĩrĩ iterĩgĩte kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Na nĩ ndamũiguithirie na akĩigua. Ĩ, o nĩ etĩkĩrire? Ĩ. Ĩ. Mũingĩ ũcio nĩ etĩkĩrire mũthuri ũcio athiĩ. Ĩ. No no nĩ arĩrire mũno. Ĩ. We wacoka waririkana ndwĩrĩgĩte kuona rĩithori. Yes. Ona kwa mũndũ nginya kwa thuria. Eh. Bad, bad news. Ah. Good. Good. Acio nĩ ũigua ũkĩrwo atĩrĩrĩ gathĩna gaku karĩa wĩnako rĩ. Ĩ. Either nĩ ka mbeca kana nĩ ga kĩ rĩ. Ĩ. They will solve it. Yes. For you. Ĩ, tondũ especially korwo nĩ mũndũ ũcio nĩ athire agĩikara wega rĩ. But they are killing your origins. Yes. Slowly by slowly. Ĩ. Ũrĩa umĩte. Ĩ. Ũthũkagia gwaku. Biũ. Ĩ. Biũ. Na ti hanini. Ĩ. Aratarĩ mũndũ mwega hau. Ĩ, kwĩraga we nĩ understand, nĩ ara understand. Ĩ. Ndangĩenda kũgereria mũtumia ũcio kĩrĩa agereirio we nĩ mũthuri ũrĩa. Wacoka. No, they are dangerous. Na nũĩ mena experience. Ĩ. Ya kĩhiko. Yes. Ĩ. Nĩoĩ kĩhiko wĩkuo thĩinĩ gĩkoragwo kĩhana atĩa. Anajua. Yes. Waku ũrĩaga irio cia mũirĩtu wa wĩra. Ĩ. No itari ũngĩoya Muthoni. Muthoni ndarĩ na experience. Aca. Nĩegũkwĩra mũthiĩ mũkĩoyaga chips mwitu. Ciĩtagwo chips mwitu kana nĩ gĩtheri mwitu. Mũthiĩ muoe mũthiĩ mũgeke atĩa? Mũkarĩe. Mũkarĩe na ndarĩ na rũu. Na ti atĩ nĩ kũhĩtia we araigua akĩhĩtia. Ũguo nĩguo. Yes. Nĩwanyita? Ũyũ rĩ nĩoĩ atĩ athuri aingĩ matiendete ona kũrĩa irio cia airĩtu a wĩra. She knows that. Yes. Na kaingĩ nĩekiraga akamenya gwaku no nginya ũkorwo ũrĩaga irĩkũ. Icio cia mũirĩtu wa wĩra. Yes. Ũiguaga thimũ. Sasa darling. Poa sana. Uko aje? Niko fiti. Habari ya leo? Iko salama, nimekumiss. Hata mimi nimekumiss. Kasema tu nikucall. Umetoka job? Ndio sasa natoka hata. You must be very tired. I'm very tired. Kwanza leo kulikuwa kumekuwa meeting after meeting. Hapa kazini. Si upitie tu and I'm the one who is cooking today. Na nilikuwa nimechoka sana. No, I'm preparing something so nice. By the way, ningependa hata wewe uitry. Ni kitu najua hata wewe in your life haujaigusa. Na nilikuwa nataka tu niende tu nilale sababu. Hata kama ni 5 minutes. Just 5 minutes. Okay. Just 5 minutes. Na promise unajua mimi nasema ni 5 minutes alafu najipata nimekaa hapo 5 hours. Leo I'm going to take care of that. Haya, sawa acha nikuje. 5 minutes, 20 minutes, 30 minutes. 60 minutes. Akorugera kamukimo ka njugu. Karango. Kamukimo ka njugu ka ni nyamu ici ciĩtagwo kĩrĩa ciĩtagwo ndũ makuno. Makuno. Na nĩwe wĩ riko na kanyamũ karĩa haha. Araruga makuno. Ma kĩrĩa matukanĩtio na nyamu ciĩtagwo atĩa matukanĩtio na tribes. Tribes nĩ kĩrĩa? Mahu. Mahu matarĩ na mara. Rĩu kwĩ mahu makoragwo na mara na mahu matarĩ na mara. Nĩ maragũthondekera. Yes. Na mucere ũrĩa mũtungu ũrĩa ũkoragwo ũrekanĩtie. Na ũrekĩrwo na kaba ũrakĩrwo kabakũri-inĩ ũkahihinywo ũgacoka ũkagũithĩrio. Exactly. Ti gwĩkĩrwo atĩ ũharagane. Na mucere ũcio wĩna garlic na iria. Koguo therũkire na iria ndũnatherũkio na maĩ. Nĩguo gwĩkĩrĩire. Yes. Warũma iciko igĩrĩ ũrugarĩ ũkaruta igoti. Na tai ũgaikia mũhuko. Ũkauga ici ndaigua nginya ĩkĩ nyoka ta ndĩ wa. Na ciana ciĩkĩrĩa ĩtagwo atĩa metagwo atĩa mathukuru macio? Ma group of schools. Nĩkuo marĩ? Nĩ ma academy. Yes. Me boarding. Rĩu ndagĩka ithano. Ikombi 20. Andũ ũngĩhota nĩ ya mũthoni ũmwĩra hingũra mũrango ũcio nyume. Fungua mlango nitoke. Ena cabaci igĩrĩ akũgũrĩte hau. Tondũ rĩu rĩ nginya gĩtheri. Na kabici cia gũkenerwo. Cia kamũnyore-inĩ. Ndoĩ nĩ makuno marĩkũ marĩagwo. Aca. We wacoka waririkana nginya mĩaka 20 ndũrĩ warĩa ikuno gwaku nyũmba. Yes. Rĩrĩa ũkoretwo ũhikanĩtie. Ndũrĩ warĩa ikuno gwaku mũciĩ. Nginya ũkaigua atarĩ na dopamine, ĩrĩa arahũra dopamine. That happy hormone. Happy hormone. Ĩtagwo happy hormone. Ikuno rĩkarahũra nyamũ ĩyo. Kahũra nyina akarĩ ũkamwĩra reke ngwĩte. Reke nĩngũgwĩta tũratũka mũcemanio haha Ramada. Atĩ Ramada. Tũraga Ramada. Mbũri. Ĩndĩ ĩyo ũregeire kũrĩa gwĩtagwo Kijani Ridge. Kana tatu. Wĩ tatu city nĩkuo rĩ. Rĩu ũregeire kũu. Yes. Kĩrĩa makuno. No we nawe. Ama ũcokagia njoku kahora. Ũgekamĩrwo. Nakwa rĩu rĩ, you see right now Ngai nĩ okire. Kambia kugaga atĩ hau atĩ ndimenyaga mũndũ ũkũrĩa nyumire. Ndianyumanire naku. Rĩu ĩkarwo by the way ona no ningĩahikirie tiga yacokire gũkĩgĩa kaũndũ here and there. Na rĩu tondũ nĩwona rĩu nĩ too late harĩ tondũ already nĩndĩhikanĩtie na ĩna wendo. Nĩwona wendo ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda wĩ mũndũrũme. Na ndeithĩtie mũno tondũ rĩu ona nĩanjiharanĩtie na tũirĩtu tũu ndĩrethaga o weekend. Na nginya nĩakũheaga njohoro mbeca ũmwĩre kawĩra gaku nĩ karathiĩ thĩ. Nĩ ũrendaga gwĩtia mĩhuko 100 ya thimiti nĩgetha wongerere stock ya hardware. Ũkuaga mũtumia waku ona ndekĩraga ngũbia njirũ. Ĩrĩa kamũnyugĩ. Ndangĩkĩraga ĩyo. Ndangĩkĩra Ndangĩkĩra ĩyo. Akoragwo na gĩtambaya kĩa ngirundi Na nginya mbaci icio ndarĩ. Na Tondũ gũtirĩ itho rĩa rĩita. Ai. Arauga we are celebrating a life. Ero arũme kĩrĩa wĩtagwo atĩa? Tĩri. Tĩri ũrĩa ũrũmagwo harĩa nĩgetha maikie rĩ. Agetia gĩciko kĩenje. Agambia ndu. Ũkaigua bu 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 bu. Wĩ mũkora na rĩererio mũkora. Kenera ngeneia cia Man Simon Kata. Tagwo mwenda zake mutigaire muheko Nepstar. Rwimbo rwitagwo ndi mundu. Nikikosea njohera. Just have it in your heart. Yes. To forgive me. Tondu mundu niki? I'm just human. Yeah. Na mutu mundu tu ni wamagwa naki? Na mokira. Yes. Yes. Anaanguka anasimama na tena jaba no no akimenya nikirundagwo ni muicakwe. Yes. Yes. Acoka gukora mundu rume nake wa here ni there. Ogo muohere. Na tokohera mundu rita rĩmwe wa muohere. Rahitia rĩngĩ muohere. Na anake aya me gũkũ Nairobi rĩ. Mangĩaga kũrorwo wega rĩ, nĩ mekũraga andũ ao na kũrĩa gĩcagi. Mangĩaga kũrorwo wega. Nĩ wega ta rĩu na gũkũ kwĩ mĩgũnda rĩ ũgakoraga baba wanyu ena mũgũnda wa ĩka 5 rĩ. Ndwĩ kũndũ kũu kũrĩmagwo na matinga. Na rĩngĩ baba wanyu itinga ti rĩake nĩ gwĩkombora akomboraga. Rĩu mwanake ũmwe wekĩra ngeciria atĩrĩrĩ baba wao rĩ handũ hatindage akĩgiĩka rĩ gwĩ tũtinga tũtũ ndiũĩ kana nĩ ũtũĩ tũnyitagwo ũguo na moko. Ndakamenya karĩa gatwarithagio. Yes. Yes. Baba waka ndeoithe thibitarĩ. Nĩ ũndũ wa kanyamũ karĩkũ? Kau. Egũikũrũka o gũkũ Naikuru. Aikũrũka Naikuru rĩ akoera ithe gatinga. Gatinga kau. Kau gatwarithagio na moko. Gako gatarĩ gũtindĩkwo karatindĩkwo. Wako gũtindĩkwo gatindĩkagwo. Haya ithe rĩ no athuri aya matakĩrĩ maikĩtie mĩaka mũno na mĩaka kĩndũ around 65 ingĩigua. Hau ũguo. Na mwanake akoya gatinga gake agagatwara na kũrĩa gĩcagi gũciana na kũu Moro na kũu agatwara rĩ nĩgetha ahũthahũthĩre ithe mũrigo tondũ itinga narĩo rĩ mathĩna maingĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkomboraga itinga rĩkaga mũthenya ũrĩkũ ũrĩa warĩkombora. Na andũ acio a matinga macio ma kũrĩma rĩ onao no andũ mũrekanagĩra nake nginya mũthenya. Agacoka agakorwo harĩa ararĩmaga ndaneka atĩa? Ndanarĩkia. Ndanarĩkia. Agakwĩra ndirĩkĩtie reke nyambe thiĩ ndĩkie kawĩra kau. Agacoka akaigua mũndũ ũngĩ still ũraruta mbeca nyingĩ ingĩ gũgũkĩra. Koguo no ũcererwo nĩ kĩmera. Andũ aingĩ manacererwo nĩ kĩmera metereire andũ acio a matinga. Yes. Ũngĩmoria ta rĩu na gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Gĩkabũ, na gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo na gũkũ gwĩtagwo Gĩkabũ, na gũkũ kwa mũndũ wĩtagwo Wandaro, na kũu Njoro, nĩ makwĩraga tondũ mĩgũnda yao no mĩnene. Makwa nĩtũracereirwo. Ũkamũria nĩkĩ mami? Ti Joseph ũrĩa wa itinga. Ndatuhenia tuhenia mũico mũico twacoka kũgundũra na itinga nĩ rĩathũkire. Nĩwanyita kĩndũ kĩa mũthemba ũcio? So you decide, let me go and buy my father gatinga. Gatinga kau marĩkĩraga tuo kĩ? Maguta. O maguta. Mekĩra maguta makarurumia kanyamũ. Mageka atĩa? Akarĩma. Na agĩkĩra ithe kanyamũ gaka rĩ nĩgekwenda rĩu mwanake wa kũu mũciĩ. Mwanake ũrĩa ũtuagĩra. Na magĩthiĩ na akĩonio mwanake akĩonio ũrĩa kanyamũ gekaga atĩa? Kahũthagĩrwo. Kahũthagĩrwo. Wanyita? Rĩu na athuri makoragwo me curious mũno. Athuri makinya mĩaka onawe ũgakoragwo wĩ curious. No, they are very curious. Ati ciana ciakwa iroka kwĩra mũndũ wa wĩra ũrĩa kũbatiĩ gwĩkwo. Ona nĩndĩrenda kũigua nĩgetha njiguage nĩkĩ gũthiaga atĩa. Agakĩrwo rĩu kanyamũ rĩ warĩkia gwĩkĩra maguta rĩ ĩno nĩyo switch. Wanyita? Ũgagĩkĩra oni. Ũgagekĩra oni. Okorwo nĩ gakũgucia na mũkwa ũgeka atĩa? Ũkagucia. Ũkagucia na mũkwa. Kena engine ya 22 horsepower. Kĩndũ kĩa mũthemba ũcio kana 15 kana horsepower iria gakĩrĩ nacio. Gĩkĩ nĩ kĩraciĩ gĩakwa ũngĩona nĩ gateng'era mũno rĩ. Na maya nĩ maguta ũkanyihanyi. Ũkanyihanyihia. Ũkanyihanyihia. Nĩgetha gekindĩra karĩme ũriku ũrĩa ũrenda rĩ. Ũkainamagio. Mũthee tũrathikĩrĩria. Tũrathikĩrĩria. Thĩ twaraigua. Na agakĩona mwanake nĩ ambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũrĩma na nĩanyita. Na nĩanyita. Nake kaũndũ kahũthũ. Kau nĩ kahũthũ. Kaũndũ kahũthũ. Na ti ngari atĩ ũrabatara gũikarĩra kũrĩa igũrũ atĩ wĩ rami-inĩ. Ũrahemana na maturera. Kaemwo kũnyita na moko gũtwarithia. Mwanake wa wĩra akĩrĩma rĩ nako rĩ akĩra mwanake wa wĩra atĩrĩrĩ ĩka ũguo ĩ nĩgetha mũgũnda ũyũ tũrĩkie na ihenya rĩ we thiĩ ũrĩe. Wanyita? Yes. Na niĩ tondũ nĩndĩramenyire kũrĩma na kanyamũ gaka njĩke atĩa? Na ni ndwarithia hau hangĩ. Ndwarithia hau hangĩ. Mũira ũcokete. Mwanake akĩmwĩra nĩ sawa. Wanyita? Yes. Gatikiuma kahorie. Muthuri na githĩ ndakĩambĩrĩria procedure ta iria cia ndagĩtarĩ a gũthĩnja. Yes. Kana ndereba wa ndege. Ndũĩ aragĩtwarana nacio. Ciĩtagwo checklist. Yes. Maigire atĩa? Ũgekĩra oni. Wekĩra oni rĩ. Maya nĩmo maguta. Maya maguta. Gĩkĩ nĩkĩo kĩraci. Gĩkĩ nĩkĩo kĩraci gĩgathiĩ mũno ũgeka atĩa? Wendaga cimbe mũno rĩ. Ũkainamia. Koguo rĩu haha maguta ndikũhihinya mũno maguta. Ndikũhihinya maguta mũno. Ndikanjũke. No mwanake ndona ta arĩ maigũrũ mũno. Arĩ maigũrũ mũno. Ekwenda kuongokerwo tũmaguta. Nĩgetha mbembe yume wega rĩ. Arikarikie. Na nĩũĩ kwĩ andũ mapandĩkaga. Handũ kĩu gĩatũma paniki arekie rĩ. Aika moko nĩ ta magĩaga grip. Kana mũno kũrekia. Ndũrĩ wona mũtumia kana andũ arĩa matwarithagia nduthi makĩruta nduthi. Yes. Anyita maguta ũguo rĩ angĩigua nduthi ĩyo rĩu nĩyambĩrĩria kũra rĩ ĩtonyaga gĩthaka ũkarigwo yatonya na thibindi nĩkĩ apandĩkire maguta eka atĩa ongerera ongerera. Rĩu mũthuri ũyũ rĩ na kanyamũ gaka gake ndarurumia na anyita kĩraci arekia nĩ tiguo gatiamũthuka rĩa mbere anyita kĩraci thĩinĩ ndongerera maguta arekia rĩa kerĩ mathire nako ona hatirĩ handũ kahuta macembe mahutanirie na tĩri agwĩka mũmbũkia aikarĩte ũũ kũmũmbũkia kana nĩ mũtĩ-inĩ ĩkũgĩrwo na mwanake nĩ athire ranji agĩrirwo agĩrirwo athuri makoragwo me very curious. Yes. Mĩaka yakinya hau na ũkarwo aingĩ nĩo ũkoraga nĩ mehũrĩte nginya na nyundo. But they are very curious. Yes. And they think that they can relive their younger years. Atĩ no njĩke ndũĩ nĩ kũmwona ararigwo atĩrĩ ũramwona tarĩ mũkũrũ mũno na ndakĩremetwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo oka harũkĩtie rĩ oka harũkĩtie aharũkĩtie nyamũ ĩtagwo kĩrĩa habũrũni nĩ oka ovaroro ena ovaroro baba wanyu we wĩna gũkũ hũragĩrwo thimũ aro twanyũkĩte haha Moro dispensary twarete Moro dispensary nĩkĩ ningĩ karĩ kĩ gwathiĩ baba wanyu nĩ ehũraga titeho nake kwĩita oe wona itinga rĩrĩa ũraraire gũkũ ũkĩrorwo rĩ ũhũrĩtwo mbaru cia mwena ũyũ. Yes. Wĩ mũhũre mbaru cia mwena ũyũ guoko gũkũ nĩ kunĩku tondũ gatiahutirie thĩ tondũ ekĩrire maguta mothe nina gatiahutirie gatiahutirie ndũĩ macembe maguo gũikũrũka thĩ na ũrĩa ũikũrũkagia macembe macio thĩ rĩ nĩguo rĩu gatigaga gũthiĩ na ihenya. Ndũĩ injini ĩyo no injini ĩyo na in fact 22 horsepower rĩ atakĩrĩ mũcetho. Yes. It's not a joke. It's very big. Yes. Wanyita nĩ injini nene mũno nĩ iria ihũraga maĩ na gũkũ na ĩgatwara maĩ kũndũ kũraihu mũno. Rĩu nĩ kau atĩ nĩ kwenyitĩrĩra ũguo ndaririkanire nginya kĩraci na ndarekirie rĩu nĩ gũteng'erania nako akiugaga mbu harĩa akarekeirie rĩ ndũĩ nake thibindi gĩtigwo kahũrĩte mũtĩ ũhũragĩrwo thimũ ĩ gũkũ nake mamu wanyu akĩga ndekeherio gũkũ tũtigũkenda akũtũrehera ndeto gũkũ kanjũragĩre mũthuri na nĩ mũcang'ang'a wa thoguo. Na hĩndĩ ĩyo we weka ũguo atĩ nĩgetha ũmahũthĩrie wĩra. Ũmahũthĩrie. Tondũ hingo ciothe mwarĩ na mamu wanyu atĩ ũraga ũiguaga wa complainaga ũrĩa macereirwo nĩ kũhanda. Arabu? Nĩ macereirwo nĩ irĩma. Ĩĩ. Tondũ mũndũ wa karagita wa gatinga ndarĩ aroneka. Ore. Ĩĩ. Ore mũndũ wagũrĩire baba wao power saw. Ĩĩ. Kĩmuohithia mĩeri 6. Ũrĩa baba wanyu power saw. Kĩohithia baba wao. Ĩĩ agĩkũmuohithia amuohithirie. Ĩĩ, nĩkĩ atemete mũndũ? Ĩĩ nĩ makĩmũtengeria na makĩmũtema ng'ong'o. Akĩmũtema ng'ong'o. Wanyonete ũtukũ. We nĩũnjũĩ. Arĩ mũndũ ũrĩa moima kũruta wĩra nake. Gadget icio nĩ itiganwo nacio. Ũthire ũkĩgũrĩra mama wanyu itinga. Ĩĩ kana ũkamba ũkaria na mamu wanyu wega ũrĩa umĩte gĩcagi na umĩte gĩcagi mĩaka 20 mĩthiru ũgĩũka gũthũkũma rĩ. Ũkoria mamu wanyu kana baba wanyu nĩ acenjirie ũrĩa wamũĩ. Watengeria mũndũ na wacwe kĩrurumaga. Ũkaigua herwo atĩrĩrĩ, rũu nĩ rũhiũ wamũne. Mamu wanyu ũrĩa. Amũnengera rũhiũ. Waiga ũnjũrage onani. Ĩndĩ ũgũrire mama wanyu power saw. Ĩĩ no hingo arageria atĩ nĩgetha atĩ tũmĩtĩ twĩ kũu ndagatindage akĩgiĩka na ithanwa. Ona kumĩraga na kũu ndũĩ nĩ gakomborithagio na agathiĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, agatara mbaũ ici agekĩra kĩrĩa arekĩra mũhuko. Ĩĩ. Ĩĩ. Tiguo. Ĩĩ. Acio makĩrĩ mbia mũno. Ĩĩ. Andũ acio tũnyamũ tũu. Yes. Yeah. They have a lot of money tondũ acio maikũrũkaga kũrĩa tinga ĩtangĩikũrũka. Ĩĩ. Kũu nĩo matemaga mĩtĩ ĩyo. Ĩĩ. Yes. Na wĩra wake no gũgĩtema Ĩĩ. na gwatũra na mbaũ rĩu ciagĩatũrwo agoka agathima buti. Ũcoke rĩu ũkĩmũgũrĩre gatinga kau. Ĩĩ. Tondũ nowe ũhandithagia rĩ. Ĩĩ. Nĩ gekũ reduce cost. Yes. Ĩĩ agũkinya gũkĩrĩmithia na itinga na ndũĩ. Ĩĩ. I think try to think by the way right now kũrĩha kũrĩma ta ĩka ĩmwe ĩna kĩndũ hakuhĩ ĩrorete hakuhĩ 5,000. Cia itinga ũkĩrĩma na itinga. Ĩĩ nĩ ũkĩrĩma na itinga. Ĩrorete hakuhĩ 5,000. Yes. Nĩ ndũkĩmũteithĩtie mũno. Mũno. Ĩĩ tondũ kau gekĩrĩtwo maguta ma 5,000 gekũrĩkia ĩka icio 5. Ĩĩ. Ĩĩ. Ciothe. Ĩĩ. Arĩkia ithe ndwamũteithia. Ĩĩ. Nake etua macacari. O kũhihinya switch ya gwĩkĩra on kaĩ kwĩna andũ aingĩ. Wathiĩ ũkũmuona ũgakwĩra atĩrĩrĩ, Mũngai, ndireciria kena hinya ũguo. Karateng'erire. Baba ithe tiko ndakwĩrire wĩtĩkĩre werekere mbũguo arĩmage na kwarĩ. Ndĩrenda hatũrĩkie mũgũnda ũcio na ihenya mbura ĩno ĩtanakĩa. Rĩu baba ũgũthĩtwo kũ? Ndagĩtarĩ mahũrĩte mbica mwena ũyũ. Ĩĩ. Makauga karendaga kũnduta mbaru icio. Ĩĩ mbaru ithatũ nĩ nyunĩku. Ta ciĩho. Na guoko gũkũ na githĩ ndũkuona nĩ maragĩkĩrire plaster. Ĩĩ. Ũkamũria rĩu baba rĩ, rĩu atĩa? Na niĩ mũhĩtia. Ĩĩ. Kanyamũ gatirĩ mahĩtia. Nĩ kwenda mũndũ wĩna ngima, mũndũ ũrĩte gatikwenda rika rĩrĩ rĩakwa na no kwĩigĩrĩra. Ndeigĩrĩra kanyamũ akĩgũrire kena hinya atĩa? Ũkamwĩra baba ũkauona tiko kena hinya. Ĩĩ nĩ harĩ tũngĩ twĩ hinya. He tũngĩ twĩ hinya. Ĩĩ kau nĩko ndĩramenya mbũguo no ũhote kũrĩma nako wega. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndakanyitĩte kau kangĩra ndwarire nginya ndemu. Ĩĩ. Ona nduge mũnyaka nĩ mũtĩ ũcio wa ngũthi wanũgamirie. Karandwaraga ndemu.